Mario da maki ina ana bio ve amodio ru ke ile ifura emwego te amade nama que gatoro me ake umba utola ni aguake togoria dwaria oimete para ne makao tada madia namuya nanoa yo makerwa ya niligi namula niena ni Jesu niagetiangai umetia oda maki yekero metwea o urere kiona amaka otana mayo uria mai roigoru odo ne medureire oyoria watene. Ngai mũrathime na mwĩke maũndũ mega ona ningĩ amuhe gũkirĩrĩria nĩ tondũ harĩ gũturwo mũraturwo thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega mũgĩtungatĩra Jesũ ũyũ twendete. Amen. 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 God is good. And all the time, good. So far, we thank God. And I would like to give the last person. We still have some minutes before we go to the next service. Bwana asifiwe. So before we usher in our pastor, I would like us to have Francis for some minutes here, and the Lord will bless you. Thank you so much for the chance. God bless you. Praise God, church. Amen. Praise God again. For the chance that I've been given, I would like us just to share the word of God in a few minutes, because I know that the word of God is powerful and it is our food. Praise the Lord. We can make it without food, without even water, but there is no way we can make it without the power of God in our life. Bwana asifiwe. So I would like us to open our Bibles in the book of Numbers. We read Numbers 22, verse. We start from verse 10. Bwana asifiwe. Numbers 22. I think it's Dari. Bwana asifiwe. Numbers 22. We are going just to read for some few rhymes, verses, and I know that the Lord will bless each and every one of us. Bwana asifiwe. Are we there? Thank you so much. We are going to start reading the Word of God. I have heard the preacher that was here, Mr. Paul, talked about that there is time for everything. There is time for everything. Bwana asifiwe. And I am happy to see each and every one of you, and happy to see that you have chosen to do the right thing at the right time, to come in the house of the Lord, to praise Him, to worship Him, and to glorify His holy name. Bwana asifiwe. So it's a good thing that you have done,
And I'm happy also to be in the house of the Lord. This is a place where we get our power. This is a place where we get our strength. When you come here weak and it's like you are about to die, you get new power to go on with the journey. Bwana asifiwe. So we are going to read the word of God. And from verse 10, the Bible says that Balaam said to God, Balak, son of Zippor, king of Moab, sent me this message. A people that has come out of Egypt cover the face of the land. Now come and put a curse on them for me. Perhaps then I will be able to fight them and drive them away. Bwana asifiwe. We continue with verse 12. But God said to Balaam, do not go with them. Do not go with them. You must not put a curse on those people because they are blessed. Let's read verse 12 again. Praise the Lord. Praise the Lord, church. So, this is the answer of our God to this man who was called Balaam. After Balak telling him, come and help me put curse on these people. But God told him, but God said to Balaam, let's read together. But God said to Balaam, do not go with them. You must not put a curse on those people because they are blessed. Bwana asifiwe. Do not put curse on these people, those people, because they are blessed. Do not put curse on those people because they are blessed. This morning, I'm happy because there are people here, those who are watching me on YouTube, online, and wherever, and you that are listening to me and are able to see me. There are people who are very busy, praise the Lord, looking for people, their enemies. What is it that my enemy is planning to do? What is the plan of my enemy today? Praise the Lord. You are busy not leading the word of God. You are busy not seeking the face of God. You are busy not worshiping the King of Kings. Just you are like, what is it that my enemy is saying? What is their plan for me? What is their plan for my family? I want to let you know today that God has a great plan for you. And he has blessed you this morning. You have a blessing of the... Come on, are you asleep? Are you asleep? You have a blessing of... You carry the blessing of... Blessings of... With you. You are blessed. You are blessed. And there is no way, there is no time that God will allow your enemy to come destroy you, destroy your good family, destroy your wealth. He's not going to allow. Listen to the answer of God. He is saying, but God said to Balaam, do not go with them. You must not put a curse on those people because they are blessed. I want to assure you today that God loves you with a great love. God knows you more than you even know yourself. God knows where you are. God knows what you want. God knows your future. He sees your beginning. He sees your end. And so you should not be anxious about anything
Don't think about whatever the enemies are planning. Only focus on living according to the word of God, so that the blessings of the Lord will accompany you, will be together with you, and you having the blessings of the Lord with you. No one can curse you, no one can destroy you, and no one can destroy your family. So it's time not to be anxious. It's our time to be happy. It's our time to tell God, thank you. Thank you for your gladness. Thank you for your love upon us. Thank you for your goodness. And you live a life that is pleasing the King of Kings, not men. Do not live a life that you are pleasing those that are around you. You are pleasing your mother-in-law, your father-in-law, whatever, your wife, your president, you are I don't know, MCA. You are just living a life of pleasing those people that are around you. If you want to live a good, protected life, it is when you decide to live a life pleasing the King of Kings, glorifying his holy name, and looking forward today, like today. Praise the Lord. Am I going well with my King? Am I doing the right thing at the right time? Bwana asifiwe. Not thinking about what the enemies are thinking about you. They are planning to destroy you. They are planning to ruin your life. They are planning to destroy that which God has given you. But let me tell you today that God is watching over them, and God is watching over you. You are under a great and tight protection of our King of Kings, God Almighty, Jehovah God, the great warrior. He cannot be defeated. When he has surrounded you, you cannot be reached. Utafikiwa na maadui zako. Bwana asifiwe. Hawatakuona. They are not going to see you. They will plan, yes, but their plan will not succeed. Whatever they are planning to do to your children, to your life, will happen to their life. Bwana asifiwe. Not you. Because the Lord has confirmed to us this morning that I am blessed of the Lord. I carry the blessing of the Lord with me. My children, my wife, even when they are in school, when they are at work, they are with the blessing of the Lord and holding the blessing of the Lord with them. Let me tell you today that they cannot be destroyed. The enemy will never see them. The enemy will never see a chance to destroy their life, because they are under the protection of our God and mighty God. God is great, and he is the King of Kings. So today I understand this morning that those great readers that you know, praise the Lord, they are under the power of our God. So even if they plan to destroy you, don't worry. Don't be anxious about anything. Be happy when you are swimming in the blood of Jesus Christ, when you are swimming in the power of God. The only thing I want you to worry about this morning, praise the Lord, is what or the status of your relationship with God. That status, just think about that one. Is God happy about what I'm doing? Is God happy about how I am dressing this morning? Is God happy? Don't dress so that you can please people. Even your husband, sometimes they can tell you to dress in a way that you will just please them. But when it comes to God, he is not happy about how you have dressed up. So be busy thinking about what's the plan of God in your life.
What am I supposed to eat? Whatever I'm eating, is God happy about what I'm eating? Is God happy about where I'm going? Is God happy about how how I speak, the conversation I hold with my friends when I'm at work? Do you know there are people here, praise the Lord, they are so righteous, they are so holy when they come to church. But if you follow them to their places of work, oh, you see two people. You see different people. They are different people when they come to church. But when it comes to when they go to their work, they are other people. They do totally different things. I want you to be holy. I want you to be righteous. I want you to live according to the word of God when you are here and when you are outside there. And especially when you are outside there, it's when you will praise the Lord, and through your action, through your characters, you will preach the gospel even unknowingly, because people are looking at that man behavior, how he speaks, how he do his business. It's like, oh, I desire to be like that person. And when they come, they realize this, that you have God in you. You have boundaries. You have things that you cannot do and this that you can do, because you are surrounded with the power of God, and you are happy when you are pleasing your God. And so you cannot go away. You cannot move away from the things of God. You cannot go beyond boundaries. Bwana asifiwe. May God bless you this morning as you think of doing the right thing at the right time, and as you think about not being anxious about what people are saying and talking about you, but thinking, what is it God saying about things that I've done? Is God happy? If God is happy, continue. If God is not happy, through your conscience you will know the things that I'm doing, they are not pleasing God. So change. Go to the things that are making your king to be happy. And Jesus Christ will always be together with you, and he will always be a victorious man, a victorious person, a victorious woman, a victorious person in every area of your life. God bless you this morning. Thank you for listening to me. God do you good as we continue to live the life according to the will of our Savior God. He who created us, he who protects us all the day, he who knows what we want even when we have not said it, he knows all this. Praise the Lord. Praise the Lord again. So be happy when doing the will of God. God bless you as I return the mic to my brother, Teacher Danson. Thank you so much for this chance. I praise God for it. And let us continue following the word of God. These have everything you need in your life. God bless you and do you good. So, thank you for that powerful word. So, for those who had not joined us, we started with Eunice. You can take your notebook, your pen, just in case you are not here. So, we started with Exodus 2. Exodus chapter 2. I'm saying this because this is now, it will be your homework. Bwana asifiwe sana. So Exodus chapter 2, you can just go the entire part, because I think you started with from verse 10? 11. So Exodus chapter 2 verse 11. Then from there, one of our students there, Ruth, reminded us about the parable of the sower. You can refer to Luke, the book of Luke 8. The book of Luke chapter 8, I think from verse 10 there. Then we had Paul. He taught us about time and seasons, right? Yes. Is it Ecclesiastes 3? Huh? Okay, yeah. Ecclesiastes 3. You learn about time and seasons there.
And then last day, we had Francis, and there's a song that has come in my mind when he was sharing the word. So he has shared Numbers 22 from verse 11. Is it? Yeah. Numbers. Daddy. Chapter 22. So there is a song that has come in my mind, and I think we can sing it as we welcome our pastor. So raise up. So it is now I can see somebody. Numbers chapter 22 from verse 10. I think it is a kigosho. Modo moradhimene moradhime ozio moradhimeda yerumeka. Bwana asifiwe. So you will give us that. Then from there, our pastor will take over. Modo moradhimene moradhime Enie mondo moradhimene moradhime Ojo moradhimenda gerumeka Enie mondo moradhimene moradhime Ojo moradhimenda gerumeka Enie ona magenyitana moko mamorume Ojo moradhimenda gerumeka Enie mondo moradhimene moradhime Ojo moradhimenda gerumeka Enie ona mongerorongana momorume Moradhimenda gerumeka Enie mondo moradhimene moradhime Ojo moradhimenda gerumeka Enie kanitha moradhimene moradhime Ojo moradhimenda gerumeka Enie ona magerorongana maorume Moradhimendo gerumeka Enie ona magenyitana moko maorume Moradhimendo gerumeka Enie mondo moradhimene moradhime Moradhimenda gerumeka Enie ona magenyitana moko mamorume moradhimenda gerumeka Enie mondo moradhimene moradhime Moradhimenda gerumeka Enie mutia moradhimene moradhime moradhimenda gerumeka Enie mutia moradhimene moradhime Moradhimenda gerumeka Enie ona magenyitana moko mamorume moradhimenda gerumeka Enie muthuri moradhimene moradhime moradhimenda gerumeka Enie muthuri moradhimene moradhime moradhimenda gerumeka Enie ona magenyitana moko mamorume moradhimenda gerumeka Enie ona makihura mbogo cia mamorume Moradhimenda gerumeka Enie mondo moradhimene moradhime moradhimenda gerumeka Enie kanitha moradhimene moradhime moradhimenda gerumeka Enie monake moradhimene moradhime moradhimenda gerumeka Wapi shangwe na vigelegele Odo moradhimene moradhime moradhimenda gerumeka Enie mondo moradhimene moradhime moradhimenda gerumeka Enie ona magenyitana moko makorume
imendagĩrumĩka niona makĩnyitana moko makũrume imendagĩrumĩka wapi shangwe na vigelegele 1 2 3 Jesus. God is good and all the time. Wow. Gogo shangai gorekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe kũgoca Ngai ngorwekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe nĩkĩo we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca tuge we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca rũrĩmĩ rwakwa rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku warũwe igũrũ rĩa maũndũ mothe ngumo na woci nĩ ciaku Baba rũrĩmĩ rwakwa rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku warũwe igũrũ rĩa maũndũ mothe ngumo na woci nĩ ciaku Baba tuge we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca tuge we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca wombire thĩno na kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage Ngai wombire thĩ ĩno na kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe ya ũũgĩ wothe akũgocage nĩkĩo we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca tuge we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita nĩkĩo ndakwambararia na ndakũgoca rũrĩmĩ rwakwa rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba rũrĩmĩ rwakwa rũriũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti
igũrũ rĩa maũndũ mothe kumana waci wĩciaku Baba wendo we wiki wagĩrĩire tumako makuna igũrũ wendo we wiki ngoinamĩrĩra wendo we wiki ũnene wa ita akabararia nada kũgoca wendo we wiki wagĩrĩire wendo we wiki ũinamĩrĩra wendo we wiki ũnene wa ita akabararia nada kũgoca Ngai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe ngũgoca Ngai ngoro ekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe wendo we wiki wagĩrĩire wendo we wiki ngoinamĩrĩra wendo we wiki ũnene wa ita akwambararia nada kũgoca wendo we wiki wagĩrĩire wendo we wiki ngoinamĩrĩra wendo we wiki ũnene wa ita akwambararia nada kũgoca oringi nindoka ukwĩra nĩ wega Mwathani ukoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩemeneza Baba oringi nindoka ukwĩra nĩ wega Mwathani ukoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩemeneza ngwĩciragia ona rĩrĩa nĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩemeneza Baba oringi nindoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩemeneza Baba oringi nindoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩemeneza Baba oringi nindoka mwĩre tu nĩ woka ũkwĩra nĩ wega Mwathani ũmwambararĩrie moko maku mwĩre ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte mwĩre rĩngĩ Baba nĩndoka Baba oringi nindoka wambararĩrie moko mako ũkwĩra nĩ wega Mwathani ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩemeneza ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩemeneza
Gwishiragia ona riria ndi toro ngahoteka baba tuko wothe ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite Ebeneza gwikatia tondo ciugo cia kanua kigogona kiama rucini ruru twambararitie moko maitu na iguru mbere-ini yaku tutire na ciugo cia gukwira muthinjiri munene kuona haria tukinyitie ni hinya waku mwathani haria tukinyitie ni gicoka giaku mwathani haria tukinyitie ni hoti waku mwathani korwo ni thiroragio muthinjiri munene tungire athiru tukariganira no we Ngai we Ngai tondu we Ngai na nikio twi mbere-ini yaku rucini ruru tugikwira ni wega nikio twi mbere-ini yaku rucini ruru tugikwira ni wega Ngai kugarimikite guoko gwaku nigetha tukinyie haha mwathani ti ndurari muhuthu na ti uhuthu urari ho baba witu gukinya haha tukinyite kigogona kiama twathameirio inua muthinjiri munene Ngai ithe witu na ndurekete tumerukio mwathani urutite mioyo itu tunua-ini twa nyamu Ngai tutegeirwo mitego muthinjiri munene ndurekete tuthire muthamaki wa thayo goko ne guoko gwaku guturutite hau mwathani baba witu tubangeirwo maundu maritu mwathani guoko gwaku ne gutuhotaneire Ngai we muthinjiri munene we muthinjiri we hinya we muthinjiri urohoti we muthinjiri mwega kigogona githeru kigogona kia mucio wa matuine tutingetiga kuga uria we mwega miturire-ini itu tondu ni watwariria na watwira kigogona kiama ati ona twagerio no tukuhotana ni tondu turi andu arathime muthamaki ona kungikinya kuri na mukaya muthamaki wa muoyo uraigwika mato-ini muthinjiri munene mukayo munene na mukayo muritu kigogona kiama matura-ini na micii-ini muthamaki micii-ini na maundu-ini muthamaki mĩrĩ-inĩ itu kigogona kiama ni watwira ni tukuhotana mukayo uyu wothe wi rungu rwa makinya maku nikio turakwambararia rucini rwa umuthi mukayo uyu wothe wi rungu rwa makinya maku guku thi gutwite gaturwa ka magoro maku ni twakwambararia Ngai tondu ni tukuhotana watwira undu na ihinda riaguo watwira kwihina hindi ya korera ona kwina hindi ya gutheka kwina hindi ya gukanda na ya kugetha twakwambararia muno ni tondu ihinda riri ria gukaya ona ihinda riri ria korera we Ngai witu ona nawe uguka gutunyamarura ni twakwambararia muno ni twaguthathaiya muno ni twagucokeria ngatho muno ni tondu ihinda ria korera ni tuthomaga thiini wa maandiko tukaigua uria Rakeli ariraga na kiriro kinene akirerera ciana ciake ni twakwambararia tondu ihinda riu no rithekaga kigogona kiama gukagia mitheko ihinda ria mukayo no rigutheka kugia kemi kigogona kiama kuona ati twe thiini wa nyumba yaku ni twakwambararia na twagucokeria ngatho ni twagutia we kigogona githeru ni twakunenehia we uiyuritwo ni tha ni twagutugiria we uiyuritwo ni utugi ni twaguthathaia we uiyuritwo ni hinya we utari hindi oragwo ni mbara we munene wa nene we muthamaki wa thamaki we mwathani wa athani we muriithi wa ariithi we munene wa ita Jehova munene wa ita munene wa mbuto ciothe cia ita ni twaguthathaia rucini ruru rwa umuthi ni twakwambararia kigogona kiama ni tondu ni urokire gutorokeria njigua rucini ruru rwa umuthi watorokeria wega waku thiini wa nyumba yaku watorokeria hinya waku thiini wa nyumba yaku watorokeria utugi waku thiini wa nyumba yaku gutiramakania maria turagerera no mani ati wewe Ngai na turi arathime twina kirathimo giaku Ngai twina kirathimo giaku Ngai
twena kĩrathimo gĩaku Ngai gũtiramakania marĩa matuoheirie tate tũrĩ arathime na twĩ mbere-inĩ yaku Ngai twagwĩtĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwĩrĩgĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ no gũtũinĩria kĩnanda kĩega kĩa mũgeeto thĩinĩ wa maroho maitũ thĩinĩ wa meciria maitũ thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa maũndũ mothe mama tũgĩtĩire hinya ona mũkaya ũyũ mũnene ũũ kĩgongona kĩama no ũkũinia kĩnanda kĩa ndigi na kĩa mũgeeto ona kĩnanda gĩa kĩnũbi ona kĩnanda kĩrĩa wĩinagia matu-inĩ ngoma ciothe ikahorera ũru wothe ũkahorera nĩtũĩ na nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Ngai tũrĩ arathime nĩ thengio nĩ gũtũririkania atĩ kĩrĩa ũrathimĩte gũtirĩ ũngĩruma nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa service ĩrĩa yahĩtũka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ warĩa wambĩrĩirie gĩthomo Benedita Wanjiko twatĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ Danson Ngige twatĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ Eunice Mobi twatĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ Ruth Wainaina twatĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ Paul Jehia twatĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ Francis Mwangi twatĩa rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ marũgama ithenya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa athuri mahotanĩrwo igũrũ rĩa atumia mahotanĩrwo igũrũ rĩa anake na airĩtu mahotanĩrwo igũrũ rĩa twana twa tũĩ na twa tũirĩtu mahotanĩrwo igũrũ rĩa woini ũhotanĩrwo igũrũ rĩa rĩithi ũhotanĩrwo igũrũ rĩa ũtungata ũhotanĩrwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku ihinda rĩrĩ tumũra kanua gaku ririkana andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa Theophilus maririkane na marĩtwa metanĩre mbere-inĩ ya Ngai mũkayo na mũcayo ũrĩa wũikĩtio ũroharaganio nĩ Ngai mete na marĩtwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩama twĩ mbere-inĩ yaku nĩ watũririkania tũrĩ arathime ona twaigĩrwo mĩtego na twenjerwo marima tũrĩ arathime kĩgongona kĩama arĩa marutaga wĩra gũkũ Ngai mambĩrĩirio nĩ Archbishop John Gĩthire twamaneana na kũrĩ we mũthĩnjĩri atĩ mũkaya ũyũ ndũkũmwagia hinya mũkaya ũyũ ndũkũmũhota mũkaya ũyũ ndũkũmũtoria mũkaya ũyũ ndũkũreka oranwo nawe kĩgongona kĩama rũirigo rwega twaiga mbere-inĩ yaku twaririkana James Karanja moko-inĩ maku nĩ ũmwe na marĩtwa kĩgongona kĩama twaririkana Ibra kĩgongona kĩama nĩ ũmwe na marĩtwa mũthĩnjĩri twaririkana Mũthoni kĩgongona kĩama nĩ ũmwe na marĩtwa Mũrungu twaririkana Joyce kĩgongona kĩama nĩ ũmwe na marĩtwa Ngai twaririkana Maureen Wanjiru kĩgongona kĩama nĩ ũmwe na marĩtwa mũthamaki twaririkana Esther Njeri ithe witũ watha nĩ ũmwe na marĩtwa kĩgongona kĩa matu-inĩ twaririkana Jose nĩ ũmwe na marĩtwa twaririkana Ruse Njoki nĩ ũmwe na marĩtwa wothe ũtungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthuri ũtungataga gũkũ awa nĩ ũmwe na marĩtwa twamũneana na kũrĩ we mwanake ũtungataga gũkũ nĩ ũmwe na marĩtwa twamũneana na kũrĩ we mũirĩtu ũtungataga gũkũ nĩ ũmwe na marĩtwa mũthĩnjĩri arimũ a Sunday school matungataga gũkũ nĩ ũmwe na marĩtwa mũthĩnjĩri aini mainaga gũkũ nĩ ũmwe na marĩtwa kĩgongona twamaririkana mbere-inĩ yaku twaiga tũrĩ arathime ithuothe gũtirĩ mũgue gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio ũkorera wĩra-inĩ waguo tondũ tũrĩ arathime awa kĩgongona kĩama we nĩwe mũhotani na nĩwe kũhotana mbara ĩno nĩwe ũgũthika marima maya nĩwe ũkunanga mĩguĩ ĩno nĩwe ũkũmĩhũndũra na kũrĩa yumĩte kĩgongona kĩama we nĩwe ũgũtũgĩrio we nĩwe ũkũgocwo we nĩwe ũkwambarario mwaki waku wa Roho Mũtheru na
gĩtĩ-inĩ gĩothe njeri wĩtĩkĩre kũharũrũkĩria ũmwe hĩndĩ ĩrĩa arĩa maragũtungata mũthĩnjĩri mwega me wĩra-inĩ compound-inĩ no Ngai ona tũtekũriganĩrwo nĩ Jonathan kĩgongona kĩama othe kĩgongona kĩama twine mwaki waku Ngai ũrĩa ũrambagia macoki mothe ma ndaimono nĩguo ndanĩria rũcinĩ rũrũ ũgwe igũrũ rĩa ũmwe na nĩgetha tũtoranie kĩgongona kĩama nĩgetha tweheranĩrio na mbara ciothe Mwathani na nĩgetha wĩra waku ũrutĩke kĩgongona kĩama nĩtwakwambararia mbere-inĩ yaku Ngai oya moko maku na igũrũ oya moko maku na igũrũ kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩama wewe Ngai ndũcenjagia ndũgarũrũkaga ndũragwo nĩ mbara ũtũraga ũrĩ mũtheru ũtũraga ũrĩ hinya ũtũraga na ũhoti ũtũraga na wĩhokeku ũtũraga wĩ mwagĩrĩru ũtũraga wĩ mũtheru ũtũraga wĩ mũthingu gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twambararĩtie moko maitũ na igũrũ ti ũrĩa twagĩrĩire hawa ĩndĩ Ngai ithe witũ watha nĩ kwĩnyihia tũgĩgũthaithaga tha ciaku mũthamaki wa thamaki itũhithe ithuothe Ngai tũhithe kĩgongona kĩama tũhithĩre ciana citũ mũkaya ũyũ kĩgongona kĩama ndũkagwe gwĩ ciana citũ twagũthaitha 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 Ngai ũhitha waku Ngai tũhithe Ngai tũhithe mũthamaki tũhithe mũthĩnjĩri tũhithe kĩgongona kĩama tũhithe tondũ wĩ Ngai rĩu nĩ ihoya rĩrĩa tũrakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhithwo nĩwe kĩgongona twĩrirĩirie gũkũrutĩra wĩra we nowe ũrarekire Mwathani mbeũ itũ ĩgĩe tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru tũgũciarĩra maciaro marĩa maringaine na kwĩrira ona marĩa maringaine na wendo waku tumũra kanua gaku thaitha Ngai mwĩre akũhithe mwĩre ahithe bamĩrĩ yaku mwĩre ahithe kĩgongona kĩa Ngai mwĩre ahithe ndungata cia Ngai thaitha Ngai athaithwo nĩ athaithĩkaga ahithe andũ ake thaithana tumũra kanua ũthaithane Ngai athaithwo nĩ aiguaga awa mũthingu Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo twakwambararia na twagũcokeria ngatho twakwĩnyihĩria mũno tũkerirĩria kũhithwo nĩwe ũhitho waku Ngai ũrĩa ũtakinyĩrĩkaga nĩ mũndũ ũrĩa ũtakinyĩrĩkaga nĩ thũ we kĩgongona gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũhithaga o ũrĩa wenda ũkamũhitha Ngai agakũrĩra harĩa arĩ akaumũkania Baba na kũruta wĩra waku na kũrũgama mũthĩnjĩri kumbũra ngumo ya rĩĩtwa rĩaku kũgoca rĩĩtwa rĩaku twagũthaitha twĩkwatanĩro ihoya rĩrĩ tũrahoya twĩkwatanĩro mũthĩnjĩri mũnene tũkerirĩria kũhithwo tũkĩenda kũhithwo tũgĩgũthaitha mũthĩnjĩri gũtigithũkania na mawonje mothe ma hakiri ma magoro ma meciria ma moko makondo guothe twetigithũkania tũhithe mawonje-inĩ twetigithũkania tũhithe gĩkuũ-inĩ Ngai wa ngai ciothe tũtikoneke nĩ gĩkuũ nĩtwagũthaitha ithe witũ ihoya rĩothe rĩrahoywo nĩ andũ aku Ngai ithe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩigue Baba na rĩhingie nĩ tondũ wĩ Ngai twakwambararia twagũtĩĩa tondũ nĩ twaingĩra ihinda-inĩ rĩngĩ mũthĩnjĩri twacokia ngatho nĩ mahoya marĩa tuma namo rũcinĩ na twacokia ngatho nĩ harĩa twerekera twaingĩra ũthĩnjĩri-inĩ waku kĩgongona kĩama twaneana ndungata yaku kĩgongona kĩama moko-inĩ maku nĩtũĩ nĩ wakuĩte itu rĩaku Baba nĩtũĩ nĩ ũharũrũkaga nĩ tondũ wa gũtĩĩa maguta nĩtũĩ nĩ ũharũrũkagia hinya nĩ tondũ wa gũtĩĩa maguta
Netoe nĩ warorokagia honania nĩ gũtĩa maguta. Netoe nĩ warorokagia riũkio nĩ gũtĩa maguta. Twamũnengera na moko-inĩ maku. Akĩoerera ithe witũ watha ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Twamũneana moko-inĩ maku. Tondũ we wĩ Ngai ũtahotagwo na ũtacenjagia. Twakwambararia na twagũtĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wa igũrũ, Ngai wa ngwana marurume, we warĩ na Musa kĩrĩma-inĩ igũrũ, Isiraeli matiakũhĩndĩirie nĩ kũmaka. Nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo itherũ. Ngai wa igũrũ, Ngai wa ngwana marurume, we warĩ na Musa kĩrĩma-inĩ igũrũ, Isiraeli makuhĩrĩirie nĩ kũmaka. Nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo. Nĩtwagũthathaiya Ngai, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo. Nĩtwagũthathaiya tu Ngai, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, mũnene wa nene, nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo. Nĩtũkũĩ Ngai, nĩtũkũĩ Ngai ũtaringagwo. Nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, nĩtũkũĩ Ngai, nĩtũkũĩ Ngai ũtaringagwo. Twagũthathaiya, twagũthathaiya, tũbarĩtie moko maitũ na igũrũ, nĩtũkũĩ tu Ngai we, nĩtũkũĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ we Ngai ũtaringagwo. Ngai nĩtwagũthathaiya we, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ Ngai ũtaringagwo. Nĩtwakũneneia, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ Ngai ũtaringagwo. Nĩtwagũthathaiya tu Ngai, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ Ngai ũtaringagwo. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ Ngai ũtaringagwo. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ Ngai ũtaringagwo.
yutalinga goitharu Firaoni eciririe guthaka nawe Eria arũmĩrĩire mbũtũ ya Isiraeli waikũrũkirio kĩruta ngari ciake magũrũ nĩtwagũthathaiya ũnene wa nene tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ kagwetha nĩtwagũthathaiya ũnene wa nene tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ kagwetha nĩtwagũthathaiya ũnene wa nene tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ kagwetha nĩtwagũthathaiya ũnene wa nene tũkũĩ wĩ Ngai ũtarĩ kagwetha nĩtwagũthathaiya ũnene wa nene tũkũĩ ciaku nyingĩ Mwathani wakwa cuthĩrĩria ngoro yakwa wone ndirĩ na bata na wega wa thĩ ndirĩ no mũhoyage arĩowe no mũhoyage arĩowe wiki Mwathani ekuga twĩrute nake we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri na twarĩ na mbara yothe ya thĩ nĩtũgatonya kĩũroko mĩrute wega na kĩo kĩingĩ wĩhananie na Mwathani waku gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtonya ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ tha ciaku nyingĩ Mwathani wakwa cuthĩrĩria ngoro yakwa wone ndirĩ na bata na wega wa thĩ njĩrĩgĩrĩire ũthamaki ndirikanaga Mwathani wakwa ngariganĩrwo nĩ wega wa thĩ namenya matukũ mĩrongo ĩna tũire werũ-inĩ na ng'aragu-inĩ ona Shaitani amuonia indo cia thĩ Jesũ akĩmwĩra ũhoro wa ma turagia ndũhe Mwathani waku mũhoyage arĩowe wiki Mwathani ekuga twĩrute nake we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri na twarĩ mbara yothe ya thĩ nĩtũgatonya kĩũrũko wĩrute wega na kĩo kĩingĩ wĩhananie na Mwathani waku gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtonya ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ Mwathani ekuga twĩrute nake we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri na twarĩ
tugatonya kĩhurũko ndirikanaga Mwathani wakwa ngariganĩrwo nĩ wega wathĩ ndamenya matukũ 40 rĩire werũ-inĩ itha ciaku nyingĩ Mwathani wakwa icũthĩrĩria ngoro yakwa wone irĩ na bata na wega wathĩ nĩrĩgĩrĩire ũthamaki tha ciaku nyingĩ Mwathani wakwa icũthĩrĩria ngoro yakwa wone irĩ na bata na wega wathĩ nĩrĩgĩrĩire ũthamaki tha ciaku nyingĩ Mwathani wakwa icũthĩrĩria ngoro yakwa wone irĩ na bata na wega wathĩ nĩrĩgĩrĩire ũthamaki ona caitania muonia indo ciarĩ Jesũ akĩmwĩra ũhoro wa ma turagia ndũwe Mwathani waku no muoyage arĩa we wiki Mwathani wakwa ĩno no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩ ngwĩrirĩrie na nyota mũnene mandũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ngaririkana ngendo cia thĩĩna ndungata ciaku itũũraga na maithori-inĩ ndagũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku ũgũteithia warĩa theru nĩ ndagũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia warĩa theru nĩ ndagũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna niĩ nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia warĩa theru Mwathani
wakwa wabataririkana muthenya warĩ wa mbara nene ndatiganĩirie ndungatana maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na iharo ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ũrĩ na kĩrĩro mwathani wakwa ibabataririkana muthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungatana maithori nĩndagũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ngeithia ndikae kũriganĩrwo mwĩhokeku mũteithia waiwa rĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ wagĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguana ũgatũtiye watongoririe Musa agĩtugĩkia magi rĩraimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguana ũgatũtiye tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene. Mabararia tumoko maku na igũrũ. Bararia tumoko maku na igũrũ wĩtĩkĩre gũthaitha. Ndagũthaitha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguana ũgatũtiye watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguana ndũgatũtige Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ wagĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguana
Ibaba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkanie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkanie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkanie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa Ngai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ egaĩire Mwathania ĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkanie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wamũkundirie thiki yarĩ ndũruta nyongo nĩguo aingĩ magũage narĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkanie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ twagũtĩĩa Ngai twakwambararia mũno Ngai twagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ o harĩa mũndũ arĩ nĩetĩkĩre gũturia maru tũhoe ihoya rĩa ũheri twĩre Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ twĩre Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ twĩre Ngai atũririkane nĩ tondũ nĩ arĩ tha twĩre Ngai atũtũrĩ tha
Ngai othi kuaifuna emu ithe witu tondu athakame amuruguo thikiriria muthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na ma niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatire meiana waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatunine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa mũitĩrĩirie maconorithirie ndũri nĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiura ũhoti waku Jehova Ngai guo wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩ toguo ithe kũririkana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũri ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũri nĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiura ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtarĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩ
kĩrĩkanĩro gĩaku tũikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke Ngai wothe nguo Iburahĩmu ithe witũ tondũ thakame ya mũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩirie ũtui wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire wĩyona waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩtwo Iku baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie rũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ tũgũire witũ tũikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ iwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ
yurite Baba ni wai Nirekora miaka mirongo ĩna Nĩandũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina Tiga marakara riganĩrwo Nĩmeya maitũ ndũgatunine Baba nĩ wairire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna Nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina Tiga marakara riganĩrwo Nĩmeya maitũ ndũgatunine Tiga marakara riganĩrwo Nĩmeya maitũ ndũgatunine Barariai moko manyu na igũrũ. Thank you Lord. Barariai moko manyu na igũrũ. Ikurukira ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ũguo nĩguo tũiga Ngai. Ikurukia irathimo cia mĩthemba yothe kũrĩ athuri. Ikurukia irathimo cia mĩthemba yothe kũrĩ atumia. Ikurukia irathimo cia mĩthemba yothe kũrĩ anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Wĩna irathimo cia mĩthemba yothe. Wĩna kĩrathimo gĩa gũtũthambia na gũtũtheria Ngai. Wĩna kĩrathimo gĩa gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Wĩna kĩrathimo gĩa gũtũgitĩra na gũtũmenyerera we Ngai. Wĩna kĩrathimo kĩa mawĩra maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amũkĩra kĩrathimo kĩerũ ũtũũro-inĩ waku. Amũkĩra kĩrathimo kĩrekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Amũkĩra kĩrathimo kĩrekereirio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ kwamũkĩra ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũigua Ngai. We nĩwe mwĩhoko wa ngoro citũ. We nĩwe gĩkeno kĩa ngoro citũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Jehova. Tiga marakara riganĩrwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tiga marakara Ngai witũ. Tiga marakara mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ twagũthaitha we ũthaithagwo na ũgatheithĩka. We wĩtagwo na ũgetĩka. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ tũherete Ngai. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ Jehova. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tiga marakara Ngai wa igũrũ. Tiga marakara mũrĩithi ũrĩ hinya. Tiga marakara Mũrungu ũrĩ ũhoti. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ngai wakwa mwathani wakwa. Acehia mĩthabibũ tiga kũreka maherithĩke. Tiga kũreka maherithĩke. Tiga kũreka maherithĩke. Arĩmi a mĩgũnda tiga kũreka maherithĩke. Nĩ magereire ruo-inĩ tene mũgũnda. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ ũtũrekeire mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ ũtũrekeire Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ ũtũrekeire mũrĩithi ũrĩ tha. Tiga kũreka ciana iherithĩke. Tiga kũreka andũ agima maherithĩke. Jehova tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki. Tiga kũreka ngombo citũ iherithĩke. Tiga kũreka aruti a wĩra aitũ maherithĩke. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ Jehova. Mĩguĩ yothe ĩikĩtio ĩkarorio kũrĩ aruti a wĩra nĩgetha mathĩrĩrio mĩtino makue mathire. Nĩ ndakanja ikuũ cia aruti a wĩra. Magongona mothe marutĩtwo. Mĩario yothe yarĩtio
Nĩndamĩthatĩria tũnua-inĩ twarĩa mamearĩtie. Nĩndathatia magongona marĩa marutĩtwo. Ndarũgama na aruti a wĩra a kĩgongona gĩkĩ. Ndarũgama na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndakanja gĩkuũ kĩrĩa kĩerekeirio na kũrĩ inyuĩ. Ndakanja wonje ũrĩa werekeirio na kũrĩ inyuĩ. Ndakanja mũthiro ũrĩa werekeirio na kũrĩ inyuĩ. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, na tondũ gũtiendagwo andũ maranguhĩrĩria, gũtiendagwo andũ marandirĩrĩra, gũtiendagwo andũ maranyitĩrĩra. Jehova ndaharagania muonere wa maũndũ, ndaharagania mwĩkĩre wa maũndũ. Arĩa othe megũkorwo makĩnyitĩrĩra ndamekĩrĩra rũirigo rũrũmu, ndamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki, ndamekĩrĩra rũirigo rũrũmu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakanja ikuũ, ndakanja wonje, ndakanja mũthiro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, athuri aya nĩwe mendete, atumia aya nĩwe mendete, anake na airĩtu nĩwe mendete. Matirĩ gũkũ nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, angĩ matirĩ gũkũ nĩ tondũ me mũcara-inĩ, no me gũkũ nĩ tondũ wa ũtungata waku, me gũkũ nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ ndarega thugundo ciothe ithugundĩtwo nĩ diviners. Akaridai thikĩrĩriai, agonaragori thikĩrĩriai, ahunithia thikĩrĩriai. Wĩra wanyu wothe nĩ ndaũnina. Nĩ ndakanja mĩkĩre yanyu ya maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, arĩa mananguhĩrĩria manaigĩrĩrwo igenyo, manathindĩkanio, ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ igenyo cianaiganĩrĩrwo. Nĩ ihinda rĩa woe ithenya rĩaku, ũrute wĩra wĩ Ngai, ũrute wĩra wĩ Mwathani, ũthamake wĩ mũthamaki wa thamaki, ũrute wĩra wĩ Ngai, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki. Ndarega na athuri aya, ndarega na atumia aya, ndarega na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ maraherithĩka tũhũ, angĩ magerera ruo-inĩ tũhũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ ngũgũtĩĩa we mwene ũhoti. Angĩ marathĩrĩrio mĩtino makue tũhũ, nĩ ngũgũtĩĩa we ũhonokanagia, nĩ ngũgũtĩĩa we wohoranaga. Angĩ matiratũkwo na matiramenya, nĩ mbara ĩrĩ kuo rĩera-inĩ, nĩ mbara ĩrĩ kuo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa marathĩrĩrio mĩtino ya ikuũ cia vikiviki, nĩ ndacithatia. Ikuũ cia ngari nĩ ndacithatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Arĩa mahũrĩtwo na mĩrimũ na ũtumumu, nĩ ndakararia, nĩ ndakararia, nĩ ndakararia mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene ũhoti, nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte andũ aya mamenye kũrĩa mĩtino ĩroima, kũrĩa ikuũ irathĩrĩrio, kũrĩa mathĩna maroima, no kamahitha, no kamathara, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, reke ũthĩnjĩri ũrũgame, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Mĩguĩ yothe ĩrathagathagwo, ona ĩrĩa ĩikĩtio go-inĩ na ũragũri-inĩ, ĩna hinya wa kũũraga na kũnina. Ndĩkũnina na ndĩgũthatia, ndĩkũnina na ndĩgũthatia. Ndamiunanga mĩthia rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahũndũra mĩguĩ ĩno kusimu, ndamĩcokia marima-inĩ ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme.
ndetekia we Ngai, ndetekia we Ngai, ndetekia we Ngai. Lirikana Joshua ngombo yaku nikugiriagiririe ritwa riaku riconorwo. Tutinamirira mihianano, tutinamirira mihianano, tutinamirira roho wa Goliathu, roho wa Filisti tutikuinamirira, roho wa Hamani tutikuinamirira, roho wa Fasiti tutikuinamirira. Nindaukareria, nindaukareria, nindaukareria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We thamakaga thamaka, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thayũ, we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Tũtirĩ haha nĩ tondũ wa mathaga ma kwĩhumba, tũtirĩ haha nĩ tondũ wa igweta, tũtirĩ haha nĩ tondũ wa ngumo, twĩ haha nĩ tondũ we Ngai, twĩ haha nĩgetha tũkwambararie. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo, arĩa gĩkuũ gĩkwerekeirio na kũrĩa nĩ gĩathata. Nĩ thengio we ũiguaga, nĩ thengio we tũthikagĩrĩria, nĩ thengio we wamũkagĩria twakaya, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ twagũtĩĩa twoiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Itekera guthaithĩka Ngai, itekera guthaithĩka Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũigua Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkana, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti. Thank you, Lord. Itekera guthaithĩka Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Karanja Ngai itekera guthaithĩka, tongoria rwĩmbo rũu. Utugi gegania ni wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ni ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai
ndetĩkirie mogwati-inĩ maingĩ mũno onamo magerio itugi ũcio wiki nĩũkanginya gwaku nĩũtugi wanyonirie wĩtigĩra Ngai ũkĩnina woya ngoro ĩrĩa ndetĩkirie na ũtugi watũkinyia nĩtũgakenaga tũkĩgocaga tũrũme mĩaka nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko tũgĩthiaga na mbere mũgeithio mũnyite guoko tarĩ kũmũgeithia ũramũgeithia no mũrore wega ũmũgeithia ũmũrorete. Thank you Lord. Mwĩre wega wa Ngai ũrokũigana, ũgitĩri wa Ngai ũkũigane, thayũ wa Ngai ũkũigane. Ndagũtigithũkania na roho wothe mũũru, ndagũtigithũkania na roho wa ikuũ, ndagũtigithũkania na roho wa gĩkuũ, ndagũtigithũkania na roho wa mĩtino ya barabara. Ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Ndagũtigithũkania na mĩrimũ ya kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nyita mũndũ ũngĩ wa kerĩ mũgeithie ũmũrorete ũmwĩre Jehova Ngai akũririkane, wega wa Ngai ũkũigane, we ndũgũthira ona wathĩrĩrio gũthira, nĩ ũgũtũũra muoyo ũgocithagie Ngai wa igũrũ. We ndũkuonja ona wathĩrĩrio wonje, ona wathĩrĩrio wonje, ona wathĩrĩrio mĩtino ya barabara, ndũgũkua na ndũkuonja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku ũrĩ o hau ũrĩ. Aba tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga ona nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtwendete, nĩ ũtũheaga na twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra. Jehova Jire, wĩtagwo Jire, kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũririkane, no tũhe ihinda rĩngĩ mũrĩithi ũrĩ tha nĩgetha tũgũtungate. Ũru ũrĩa ũrathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ Jehova twaũcokia twambararĩtie moko maitũ na igũrũ na kũrĩa umĩte. Ikuũ irathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ, mũthiro ũrathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ, twaũcokia na kũrĩa umĩte.
twathatia mĩario yothe ĩrĩera-inĩ, twathatia irumi ciothe ciĩrĩera-inĩ, Jehova nĩ twacithatia. Twetia gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, twetia gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Ũhotani nĩ waku, twanĩrĩra tũiga ũhotani nĩ waku, twanĩrĩra tũiga ũhotani nĩ waku, na tũiga wĩ mũtheru Ngai, tũiga wĩ mũtheru Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũigĩrĩria roho wothe wa wonje, nĩ tũigĩrĩria roho wothe wa wonje, ndakanja roho wothe wa wonje, nĩ ndakanja roho wa wonje, ndakanja mĩtino yothe ya barabara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, Ngai ũtagotagwo. tũiga we ndũhotagwo Ngai, twanĩrĩra tũiga we ndũhotagwo mũrĩithi ũrĩ tha, we ndũhotagwo Ngai. Twehererie roho wa ũhinga kĩgongona-inĩ, twehererie ũhinga kĩgongona-inĩ, twehererie diviners kĩgongona-inĩ, twehererie arĩa maragũraga kĩgongona-inĩ, twehererie agona aragũri kĩgongona-inĩ, twehererie anabii a mathaara kĩgongona-inĩ, twaregana na roho wa anabii a mathaara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai, kũirwo nĩ tũirĩtwo, kũhũthio nĩ tũhũthĩtio, no tũiga wĩ Ngai. Kũhũthio-inĩ gwitũ nĩ ũkwambarara, kũnyararo-inĩ gwitũ nĩ ũkwambarara, kũirwo-inĩ gwitũ nĩ ũkwambarara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtikũrwo nĩ hinya na tũtikwaga thayũ wĩra-inĩ waku, nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Kũirwo-inĩ gwitũ, kũnyararo-inĩ gwitũ, arwaru no mekũhona, arwaru no mekũhona, arwaru no mekũhona. Kũhũthio-inĩ gwitũ, ithua no igwĩtwara, tondũ we nĩwe Ngai. Rũmena-inĩ rũrĩa tũmenetwo naruo, mĩnyororo no ĩkũgathũka, mĩnyororo na mĩhĩndo no ĩgũtuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ĩno nĩyo Shilo, na ndĩngĩgarũrĩka, na ndĩngĩgarũrĩka, ndĩngĩgarũrĩka, ndĩngĩgarũrĩka. Ndimĩgarũrĩte Ngai, nĩ tũnua twa anabii a mathaara, nĩ tũnua twa diviners, ndimĩgarũrĩte ĩno, ndimĩcenjetie. Ĩno nĩyo Shilo, mũigue na mũnyite. Ĩno nĩyo Shilo, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩa Jehova, kĩrĩa gĩkũgaya mahinya ũtungata-inĩ wa Theophilus, kĩrĩa gĩkwaramia njĩra cia gĩtwari iria cionirwo nĩ Isaia. Andũ a Ngai macigerere, tũtekũhihinya iheo, tũtegũthatia iheo, tũtekũraga, tũtekũnũha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marumĩirwo igongona-inĩ na magathĩrĩrio ikuũ, tondũ nĩ ũhete mũthĩgi, ndathatia ikuũ icio, ndathatia ikuũ icio. Gũtiramakania nĩ waganu ũrĩkũ mekĩte, no nĩ megũtũũra muoyo, nĩ megũtũũra muoyo, nĩ megũtũũra muoyo, nĩ megũtũũra muoyo. Ndaria muoyo, ndaria muoyo, ndaria
Ngai ya muoyo ndathengia kĩrumi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoka gũthatũra kĩrĩa gĩthatĩtio, ndoka kweheria irumi iria irumanĩtwo, ndoka kũharũrũkia mĩario yothe rĩera-inĩ, ndamĩerekeria kusimu, ndamĩerekeria kusimu, ndathatia neme iria numani, nĩndacithatia na ndacithatia mũthenya barigici, na nĩgetha andũ aya mekĩre ũira, thatia neme ici nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai. Rũmena-inĩ rwitũ ciana citũ no ikũrathimwo, wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra. Ngakena nĩ kũmenya ndwatĩirwo nĩ thĩ, we nũmagĩrĩra, ndwatĩirwo nĩ athamaki, ndwaiguirwo kwanyu Nazarethi, ndwathikĩrĩirio nĩ Nazarethi, ona no wahũthagio nĩ andũ a kawaida, Gamalieli no makũhũthagia, no ndwagire kuohora kĩrĩa watũmĩtwo wohore, ndwagire kũhonia, ndwagire kũriũkia, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nathanieli maikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, no wamonaga, ona ũhũthũ wao, ona makũhũthia na makũnyarara, wĩra wa Ngai ndwagire kũrũgama, wĩra wa hinya wa Ngai ndwagire kuonekana, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũiga we nĩwe Ngai, nĩwe Ngai. Hũrĩra Jesũ itũrũire na uge we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Umi no mwe ĩthingo mũherĩagani rĩakwa rĩerũ. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Mũkĩrĩa gũkũ thĩ no mamwende, tondũ andũ mendaga kĩndũ kĩao. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Merirwo ndanaga inyuĩ ene, andũ othe mamenye mũrĩendo wakwa. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Mũkĩrĩa gũkũ thĩ no mamwende, tondũ andũ mendaga kĩndũ ciao. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Mũndũ wendaga nĩ aturagwo nĩ maathani ma Ngai rĩrĩa merio. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Mũndũ wendaga nĩ aturagwo nĩ maathani ma Ngai rĩrĩa merio. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Wa Jehova maathani mainagwo na gũkena. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Maathani mainagwo na gũkena. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no
mwendane Yesu arire tombo iko Minobwe Iko mwarethanire wakwa rieru Neinywe atakwa mwekore ndimwathite Nagwatha wakwa no mwendane Yesu arire tombo iko Minobwe Iko mwarethanire wakwa rieru Neinywe atakwa mwekore ndimwathite Nagwatha wakwa no mwendane Mundu wenda Ngai Aturago Nĩmagai ameyo Inyue aratakwa mwekore ndimwathite Nagwatha wakwa no mwendane cia mũtharaba wa Jehova Maathani mainagwo no gũkena Inyue aratakwa mwekore ndimwathite Nagwatha wakwa no mwendane Nerirwe ndanaga Inyuene Ethia mamenye mbũrĩ yakwa Inyue aratakwa mwekore ndimwathite Nagwatha wakwa no mwendane cia mũtharaba wa Jehova Maathani mainagwo no gũkena Inyue aratakwa mwekore ndimwathite Nagwatha wakwa no mwendane Mundu wenda Ngai Aturagwo Maathani magaire ameyo Inyue aratakwa mwekore